rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Farafara ici kuma mubunge athurirwo ona ni ona ndire ndamona na maitho kuma njuke guku ndi mundu wa biashara ukora ringi niturakuwa indo kuma Kirigate handu hetagwo Kirigate indo irakinya ihana matoro ona ndungihota kwenderia mundu matu ku balance githomo reke mbeca cia kigeranio ituike well distributed nigetha mwana wothe eigwe ni Mukenya na ni akuhota guthoma. Niliadmitiwa huku Thursday, discharge yangu ilikuwa on Saturday but bill ikakuja mingi. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wanganga. Cira ni uhanditwo igoti-ini ria Milimani guku mucii wa Nairobi ukienda munini wa munene mbutu-ini ya borithi Eliud Lagat arugamio wira. Ni cira uhanditwo ni wokiri Ndegwa Njiru na andu angi 5 magikuruhania Lagat na gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. Ni mwandiki witu Sam Njuguna uratwambiriria na riboti iyo. Munini wa munene wa mbutu ya borithi Eliud Lagat no athiete na mbere guthingiririo atige wira thutha wa wakiri Ndegwa Njiru gutongoria gikundi kia andu angi 5 gutemania ihoya igoti-ini ria Lagat gutigithio wira. Meshak Opio ithe wa murutani na mwandiki wa mohoro nenda-ini Albert Ojwang, kiama kia DCP na kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua hamwe na ngwataniro ya mawakiri kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ari ni gatagati-ini ka aria mari ihoya-ini ria kwenda Lagat atigithio wira. Ihoya-ini riu maugite Lagat guthie na mbere gutungata wabici-ini gukiririkano giturwa kiria anyitiriire kwaya gukorwo ari muhinga munene hari gutabanio kwa uthuthuria. Atandatu aya maugite Lagat aya guthoga mwerekera wa maumirira ma uthuthuria ucio makiuga we niwe mwikwirwo munene. Ihoya-ini riu Lagat hamwe na kamiti ya kwandika maabitha a borithi National Police Service Commission kana NPSC ni amwe a aria mathitangitwo na ruo ruhonge rwa guthurima uruti wira wa maabitha a borithi IPOA hamwe na rwa gutetera ihoto cia umundu rwa IMLU ikigwetwo ta ikundi irakuruhana cira-ini uyu. Thutha wa gikuo kia Albert Ojwang kubuka kiambiriria-ini gia kiumia giki anyiti itemi matiganite makoretwo magiteterithia Eliud Lagat atige wira niguo kuhe mweke uthuthuria na kihoto kionekane kuri Ojwang na family yake. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Nake mutongoria wa bururi William Ruto akinyiriirie kuga maobitha borithi aria mekuruhania na ciiko cia uni wa watho matikuhingirwo maitho indi megutungio ihera riria rimagiriire. Augite thirikari ndigucoka na thutha hari gutigirira a Kenya othe ni agitire. Aritie riri kuri na mbukirira maobitha borithi makiorotwo magikuruhanio na gikuo kia Albert Ojwang. Na president ekwaragia riria atongoririe mihango ya gucina matharaita ma mishinga makiria ma 6,000 mwena wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado. Matharaita maya megwateirwo mugaru na watho gatagati-ini ka mwaka wa 2022 na mwaka wa 2025. Wacuka wakiarie ni uma igongona-ini riu. Akiaria hindi ya igongona ria gucina na guthukangia mishinga makiria ma 6,000 irete kinyanirie ikiro mihango iria igutabanagiririo mwena wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado. Ruto augite ino ni njira imwe ya gutigirira ugitiri ni wagacirithio guku bururi-ini. One of these firearms is not merely a symbolic act. It is a tangible declaration that we reject the tools of harm and embrace the values of peace, order and justice. Ruto atariirie mwaka-ini uyu wa kigina ni maigite keheri-ini kigina gia gutigirira maobitha borithi ni mahurwo njeki na indo cia wira itemi-ini ria kugacirithia ugitiri wa bururi. In this year's budget we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure
that we professionalize our police service and to eliminate policemen and women who abuse the authority they have. Munene wake minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen atariirie gutiri hindi megwitikira ruhonge rwa borithi kuhakwo ndoro ni gicunji kinini kia maobitha borithi aria matararumirira watho maya mothe akimagiritania na giko gia ica ikuhi kia gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang uria urakuiriire moko-ini ma maobitha borithi ceceni-ini ya Central Nairobi. In border places, Your Excellency, we must make sure that all these police officers know they have our maximum support. And also the citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. This has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account. Oho ni maikitie ihoya kuri muingi kunyitanira na maobitha borithi niguo kugacirithia ugitiri ithenya-ini ria bara cia guthimana icoka na kung'ethanira mahinda kwa mahinda. I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police, because without respect of authority of police, there is anarchy. I saw one citizen in Nakuru when the police were trying to bring calm, and we are dealing with a very serious small gang in Nakuru town. When the police are trying to do so to make sure that the citizens are safe, some other citizen is carrying a panga, Your Excellency, attacking a police officer. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngung'u Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu na mihang'o ya ukui ni thiete na mbere na kurugama thitĩnji-ini ya matatu ya Limuru. Kambuni imwe ya matatu ihingire riumiro na riingiriro ria thitĩnji ino makienda guthikiririo na kuyo handu ha kuiga ofici yao hakuhi na haria makuagira. Ngucanio no ni iremete gutwithanika. MCA wa Limuru Nduta wa Muogo akiendekithia aria mahingite barabara mambe mahingure na niguo mihang'o ya mbecokererie wa kamuiria matwithanitie. Kuma kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire na Charles Gikuga wa Kariuki. Mihang'o ya ukui ni irugamite thitĩnji-ini no ya matatu ya Limuru kuria kugite na ngucanio gatagate ka kambuni imwe ya matatu na kambuni ya tukutuku iria ikuagira guku. Gitumi kinene ni ati akui a tukutuku mararegana na kuigwo kwa wabici iria yagirwo ni gukorwo niyo ya kambuni iria ikuaga kuma thitĩnji-ini no igitwara athii miena ya Ndeia, Ngong'u ona Nairobi, na kuoguo makoretwo mehandite uguo kuma muthenya wa Kiumia makinegenaniria na makiaga gukararania kana magikararaniria kuigwo kwa wabici iyo, undu uria riu ucungireire obitha arugamireria sub county no ya Limuru akanjo guka kuiguithania no nginyagia riu ngarari icio cihandite ici nicio ngarariria mena cio turaiga atiriri nitugie na standard thing ya kuga atiriri ongoro ni sakwirenda ri kawabici kau kaigana ati no ndungiuka wake nyumba ya rumu inya utwirage ni wabici space guku gutire ugoka rucini ugoria atiriri nyamu ino iraigwo tuku niki why we doing things the wrong way riu tungikiki ati ondendo ndungahingania ri bururi uguikarika ati it cannot let us solve a problem. Kuringana na arugamireria tukutuku maugite o matiraga guthikiriria uria gukwirwo no makauga no nginyagia wathani wa kaunti ya Kiambu uke niguo ngikorwo ni kuraheanwo wabici kambuni ciothe iritari wabici iheo na kuheanwo muigana wa wabici iria yagirirwo ni kuigwo ha na niguo metekire gucoka wira na o metekire kurutira wira wao wa tukutuku haria uri mateguthiikwo marenda yikirwo kia hinya na watho ni umite kuma na iguru gutiri mundu ubati kumomora ihiga ria bus park nigetha hekirwo container tondu gutiri mundu wina rutha rwa guthari indo cia muingi ekire kindu giake kiumbe. Twatindire muthenya mugima ira na suhuico tukiuma ku kurari meherie gwatuika ni kweheria me kweheria marahingirwo mahingite kuma ira hoina gutiri ngari irauma nekaingira kurari kuhingitwo guo ithu hati ha mundu tuhitiirie niyo matukorete na no twende watho wothe urumiriro uria kwagiriire agiko twina mahitia turutwo mahitia agiko mena mahitia mathondekwo ya gutuma uhingira mundu wa center uhingira mundu wathie Nairobi uhingira mundu wathie Githunguri mundu wathie Kiambu stage ino thaa ici gutirira urathie na mbere uriku kana uriku ni tondu wa sako imwe tu.
Riu murigo utigitwo hari thirikari ya county aria magiro ni gukorwo magioka thiini wa kiwanja giki na maheane mutaratara na mubango uria wiho nao makorwo magikara thi wabici-ini cia county niguo macire na kihonia kioneke. Tagwa Mwaniki wa Njuki na ndutaga wira na ngari cia ndeia turiguana gavana oke atuithanie undu uyu once and for all tondu wabici-ini turenda tutire na uru na mundu ona korwo sako ciothe ni ikuheo no wega no ithuĩ itu nĩ turenda na tunengerwo tiyuke itugaire maobici ona okorwo nĩ ithuothe obici ona okorwo nĩ sako ciothe ikuheo tondu tutingirwo ithuĩ nĩ turaka handu haramu na ici ciothe cihurite guku nacio. Kuma Limuru njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na ikari a itũra rĩa Kwanjora thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa aici a mahiũ kũhithũkĩra mũciĩ ũmwe na kũiya ng'ombe igĩrĩ na gũcoka gũcithĩnja. Nĩ Ngerwe Magegetia rĩu makĩenda thirikari kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nake akĩhinya ici. Ekinaĩ matoĩkaine mahobanĩirie mũciĩ wa mũtumia ũmwe wa ndigwa Susan wa Kĩũrũ Ndegwa kuma itũra rĩa Kware-inĩ Kwanjora thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa na kũiya ng'ombe ciake igĩrĩ na gũcoka gũcithĩnjĩra mũgũnda-inĩ wake wa mbembe. Nĩnjirwo ng'ombe ciakwa na ciathĩnjĩrwo mũgũnda-inĩ o gwitũ na nĩcio irarĩ mwĩhoko wakwa, ng'ombe nene na mwarĩ ciathĩnjwo na nĩcio irarĩ ũteithio wakwa tondũ ndirĩ na mũndeithia. Ona kĩroko nĩ karia ngũtwaraga mũtumia ũyũ anjĩta njuke ndĩmwethithie ng'ombe we gũkaga gwetha rĩu hĩndĩ akĩnjĩrie aoka na gũkũ rĩ ndaigua au habu tuko tũgĩũkire twakĩona ng'ombe ciake cigĩthĩnjĩrirwo haha. Kuma rũcinĩ rĩa kũhũrirwo riboti ya thirikari gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakinya haha wa thirikari ona ũka na ũũ na tũkire haha o thinacara twaigua mbu rĩu nĩtũkĩhoya thirikari ĩingĩrĩre. Rĩa ithĩnjĩtwo na nĩ cia mũtumia wa ndigwa ithuona nĩ maithori tũraita tũrĩ andũ akũrũ tondũ rĩu no tũkaire thirikari ĩtũteithie. Mũtumia ũyũ atarĩirie ũrĩa akorete kiugo gĩake gĩtigĩtwo theri na agacoka gũkora mahiũ make marĩa makoretwo marĩ ũteithio wake mathĩnjĩtwo na njĩra ya kĩũnũhu, ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari itũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene. Aca ndinaigua ndacoka kwaga ng'ombe ndokĩra rũcinĩ ndaciaga ndambia gũcaria nĩrĩo ndakora nĩ ithĩnjĩirwo mũgũnda-inĩ handũ mũkĩma-inĩ ndambia kuga mbu. Niĩ ndũire njugaga ithĩnjĩtwo ndĩracionaga TV-inĩ Kĩrĩnyaga na gũkũ Kĩnangobu no mũthenya ũmũthĩ ndaciona gwakwa niĩ ndeyonera na maitho. Ithĩnjĩtwo igathĩnjwo igathorwo nyama igatigwo gĩskeletoni tu na ciongo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marakua tiga o nyama tu. Ugĩte atĩ ona gũtuĩka ngero ta ici maciguagĩra kũnene nĩ kĩeha kuona rĩu cigĩkĩkĩra thome-inĩ wao, rĩu makĩenda maabitha a ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici. Tũkoria thirikari nĩ ĩrute wĩra mũno tondũ thirikari ĩno ĩtangĩrutanĩria na rĩkĩongerere thirikari mokoke matũra-inĩ tondũ twĩna ruo rũnene mũno ta mũtumia ũyũ nĩ atigwo handũ horu mũno. Gĩko ta gĩkĩ no gĩkirwo kũndũ gũtarĩ thirikari na andũ aya ti gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa ũmũthĩ nĩ gwĩkĩtwo gĩko kĩngĩ ũtagĩkĩ. Andũ acio rĩu maumĩte kũrĩa mararĩ rĩu mokĩte gũkũ nĩ tũngĩũria thirikari ĩingĩrĩre wĩra ũhoro ũyũ biũ. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Kware-inĩ Kwanjora gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Narok nĩ mathomithĩtio njĩra cia gũtuithania macira megiĩ mĩgũnda mategũthiĩ igoti-inĩ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok Wanyũike wa Mbũgua no ũratũtirihĩra na riboti ĩno. Anyiti itemi kuma matũra-inĩ ma Roita na Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathomithĩtio njĩra ingĩ cia gwetha kĩhoto nĩguo gũteithia gũtuithania macira marĩa makoretwo makĩongerereka megiĩ mĩgũnda magoti-inĩ, na kũringana na Jemima Arunda ũrĩa ũramathomithagia kahinda ga thikũ ithatũ augĩte aratongoretie mathomo maya na muoroto wa kuonia aikari ũrĩa mangĩhũthĩra njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio handũ ha gũthiĩ na magoti-inĩ ta ũrĩa atarĩirie.
Lengo kuu la kuja kwa hizi siku 3 ni kuweza kuelimisha washikadau hao na wale wazee ambao tuko nao kutoka Loita na kutoka Mau, kuangazia njia mbadala kupata haki na jinsi wanaweza fanya kazi yao, ndiposa hata wakileta kesi zao kule kotini, koti na iweze ama mahakama iweze kushirikiana nao. Kwanza kabisa ni kesi gani ambazo wanaweza kuzitatua kutumia njia mbadala. Tumeweza kuangazia haki za kibinadamu, ndiposa wanapotatua kesi hizi wanaweza kuangazia vipengele vya